Ke umerorere uguo mena yothe nigetha riu we uthure ni gicibao kiao kimwe tu tukuhura tuikare thi tucokie kwi mubea atutware hau hangi na niwe ukwaria handu-ini haini. Archbishop na bishops ariothe turi nao, including the presiding bishop, Bishop Ben. Nijitagwo Ben Githae na ndi murata wa family no muno, na toni ndi wika twina aini aya wenzetu na aini wenzetu na ithu no turathimitwo na bishop witu, na ona gutuika nginya our very own archbishop no muini. Bishop Ben ni muini, Bishop Zakayo ni muini, koguo tu nyumba ya aini na nyumba ya athinjiri. Aini othe ukai haha nigetha tuine rwimbo rumwe twi hamwe ithuothe tuthie tutwaranite na mundu ucio wikuo wa gukorwo tugitengeria maundu. Tukuina rumwe twi ithuothe na gwiciria atongoria kwa ni moiguanira ni rwau. Tukuina twi hamwe ithuothe tuine tucunje twiri na nigetha tukorwo tuhana uguo. Ona rwa no witu na nini ndi mutongoragia na akoragwo mundu mwega. Aini mugiukaga inyuothe eko ciugo cia mutongoria ucio waria haha tuthii na mbere tumenyanireire, tukamenyerera ngoro ya Karangu, tukamenyerera ngoro ya muini mwenzetu, tukamenyerera ngoro ya dada Sara. Ithuothe gutiri kindu gikoragwo kwanja gikiuru ta hindi ria urona mundu uria urakuhura ni uria murutaga wira nake. Ni twaiguanira ati ndero tukuina rwimbo rwa our bishop Sammy K na tuine siri ya machozi ifungo igirigiri. Our bishop ukaha nigetha ututongorie na ndiki rwakiaga rwa kulino rumwe twaina rwa Sammy K rwa Jesu Rabi. Aya riu wekira ni rwa Sammy Rungu, rero wikire rwa Sammy K our bishop na rwa Joshua Biden. Aya our bishop tutongorie. DJ akatoina tu na akapela ndatuire tana waerikana kuoyoya na iromo niguguthaitha thu ciakwa cianyona na ciikajuria kaiorokagira ndibeit ne atia ndikiriganirwo yewanirikanire Emmanuel Wangai ndirikaniire Yemanaitha na Maria Yanaitana Ogeda unyoni Kemenyithia giaku Wendori waroria Uthio na kũngĩ Ũgwatia na tuĩka Atĩ ndingĩriganĩrwo Wandirikanĩire Tondũ Emmanuel Wangai nĩho ndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka. Haya, rungu rwa Biden. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wathani ndukareke tuthuirwo nĩ riũa. Tũtarĩ tũregwatĩra irathimo ici. Joshua wakoire ndĩrĩa waunire. Nĩwarĩkirie kũinama ũcimũngetheire. Agĩkũhoya nĩguo ndũgamerie riũa. Nĩgetha mbetoranĩrie baremũrũrie. Nakuoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa. Mwathani ndũkareke riũa rĩkĩiname. Gĩtĩkĩra
Roneya, Noeki Moria, Apoya Locareke, Roneya, Madani Manocareke, you are a kiname, you take it a Korogamia, you can no Madani, Locareke, Utumane, Babaite Guatire. Koina request ya family ya rwimbo rwa Masiken siri ya machozi turuine tu ya moyo. Rogama inyote mtendelewa family, kila mtu asimame. Siri ya machozi ya jamii hii Mungu ndiye anaelewa, na pia sisi kama waimbaji. Jesus, kila mtu tuseme siri ya Asante sana no tuikare thi tukikara thi jitikiriai appreciate Martin wa Janet and the band ni tondu wa wira mwega maturuteire na gashara witu Shaga Sound ni gutuhe sound njega uguo ocio the ni part ya uini na fraternity ya uini. Back to you Pastor Shega Wawiri. Thank you so much.